Yes, good morning, good evening, good afternoon. Mwiroreri wa Kikuyu Online Media. Ndauga uguo kuringana na mathaa maria urakorwo ukirorera video ino. Muthenya wa umuthi twi guku kundu gutuikaine ta Murang'a guku ni Kangema kuria twacera muthenya wa umuthi na twagicerera family ha uguo egumirwo ni kieha muno na ni wega ngumenyithia ati kiumia kihituku kwari kiumia kihituku DJ Sonny M twari kundu gutuikaine ta Kigumo na kuo kwari na family ingi yakoretwo ciana cio ciakoretwo cigumirwo cimanite na mutino wa barabara thutha wa kugwa na nduthi riu ningi guku turi o Murang'a ino ni family ingi na ciana cio cirakorirwo cigicemania na mutino wa barabara na ndiraigua ni nduthi na nikio twi na muciari umwe haha uguo ni ukorwo gitutariria niki giakorwo githie na mbere na gitumi gia tuke guku uguo ni tondu ni rakimenya ithio tukaga ni tena wema nenda zako na thiini wa channel citu tukaga twacemania ringi na mundu rabatara support taru ucio ni murigo murito by the way andu ciana nga ithatu cigicemanite na mutino to ucio koguo na family no ginya gikona ihinda irito nakio tugaga tugoka gundu ta guku tugeka rugano ta ruru niguo wewe hau uguo ugakorwo ringi ugi support na kiria ungikorwo wi nakio no mbere nene muira ndimukaribicite muira tugeithĩtie atwire we niwe utwina DJ Sonny M kwamba tugeithie. Good morning everyone, goku turi ni ata it's afternoon ndiwe urerora imwena uriku no ni kiha kinene muno uria turona mbeu njithi aingi muno marakwa ni undu wa nduthi na igu turorania nduthi ici ri ciokire kuraga ciana citu ika ciokire guteithia ciana citu last week uguo muruna akwa kwira twari Kigumo Murang'a umuthi twi Murang'a na ni njui kwina family nyingi muno ni uria tutangicikinyira iria ciana ciao kana nginya aciari yao makwite ni undu wa nduthi tukorania niki kirathie na mbe niki kiraria kingi. Yes niguo yes reke tumukaribishe atwire etagwo atia na atwire guku ringi o ringi guku niku. Yes horo wako tagwo Joyce Muthoni wa Githaka muko twi Mukeu-ini na muthenya wa Jumatano Mukeu-ini ni gukangema ni itura ria Mukeu-ini muthenya wa Jumatano niguo tokirio uria andu mokagira na ciana icio ni ndacionie kiroko no thutha ucio ni kiroko ndacokire ngireherwo riboti thaa 4 cia utuku io ni magana nduthi na me thibitari riu ndacoka kwehwo uhoro ucio thutha mutheri uria guthire nie ni ciana ciaku na ni ciga umwe tagwo Peter Kimani wa Waithaka ucio ngetwo James Karanja wa Waithaka na no njuri mena miaka ta igana ucio mena 43 ucio ngena 37 ni marari na family ucio wetagwo Peter Kimani na family ena ciana thano pole hii mararutaga wira uriku kana niki muthenya niki mekaga niguo maike na nduthi kana niko mathie muthenya ucio ona hindi ndacoka kuigua rugano rwa Kimani uria atindite ai kundu kwa na maoboresi o itura ti hanene to tutiacokia kuona nake ni pole hii riu no twende kumenya hii ni muhandire ingi horo wa mathiko ni mahariririe ni ma Friday na mari kuria kiharo-ini kwa Wabiro so magakorwo me hamwe kana magakorwo mari atatu makahurukio andu magathi kiharo-ini mari othe ciana icio igongona ri kiharo kwa Wabiro uga atatu na hari no ngi wa itura ni family imwe no igongona riao ni muthenya umwe ni igora ine muno mwiroreri na no nyende muira ndienda kumuria ciuria muno tondu ni amenya nake ni arahitukira ihinda iritu by the way koguo ndenda tuhe namba yake ni undu wa mundu ungikorwo hehu ngenda gukorwo gi support mwira njite mundu ungika muthuri wa mucio uyu gukorwo agitwariria no tuhe ringi namba yaku kana hihi no twire hihi ni mungienda gukorwo ringi mugiteithiriria temo kana mugi support atia andu aya tuwe maundu ni marito tondu tari uguo uhoro wa andu eriri ni uhoro murito muno andu uhoro wa andu ni murito tondu no mbeca irendekana aya na namba yaku ari ni undu wa mundu ungienda ringi gukorwo akimenyithia 0729 342 166 tuhe ringi utwire mari turehaga tuhe namba iyo ringi micokere ringi no twire mari tukurehe 0729 342 166
Joyce Muthoni, Joyce Waithaka. Joyce Waithaka. Koguo ungĩkorwo wĩna kĩndũ gĩaku hau ũguo no ũkorwo ũkĩmasupport na ũkorwo ũgĩsupport family na ndĩramenya maũndũ nĩmekũigua makenete mwamanyitĩrĩra. Nĩtiguo DJ Sonia? Yes, na tũtikwenda kũmũikaria mũno haha rĩu tũrenda tũrehe baba wao twaranĩrie nake. Nĩguo nĩguo. Yes, thank you. Yes, sawa sawa, thank you mũno na pole sana. Yes, tũrĩ gũkũ Kangema, gũkũ nĩ Mũrang'a, mwĩroreri wa Kikuyu Online Media. Reke twanĩrie na mũthuri haha ũguo atwĩre we nĩwe atwĩre nake hihi amũkĩrire riboti ĩno na njĩra hana atĩa kana amũkĩrire riboti ĩno eko. Yes, ũhoro waku kũgeithia harĩ gũtwĩre wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Joyce Waithaka na nĩ niĩ ithe wa ciana icio cierĩ cionire mũtino wa barabara. Nĩ ũndũ wa kũgũthwo nĩ ngari mena ndori yao makĩinũka. Mwana ndakũnyitagĩra riboti gũkũ mũciĩ. Atĩ nĩ ngari ya magũthire me nduthirikana na kwarĩ kũtatarĩria rĩngĩ magũthirwo me marĩ Kĩhoya taũni nĩ kũinũka mainũka gũkũ mũciĩ kwao. Maikaraga gũkũ? Ĩĩ, nĩwona makĩkĩona accident matiagĩkinyire. Atĩ kwarĩ rĩ? Ndiahota kũririkana. Na we hihi warĩ kũ na we warĩ ndarĩ gũkũ mũciĩ-inĩ nĩ riboti ya kũraga. Rĩngĩ he thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩũka rĩngĩ gũkorwo ĩkĩmũsupport kana maũndũ makinyĩte hakinya mĩbango ya rĩngĩ ya macakaya? Aca matiũkĩte mũthemba wa thirikari. Sawa Jason. Andũ a itũũra no tũmarũgamĩte na inyuĩ na kanitha. Kwĩna kanitha yũkĩte? na kanitha nĩ maroka. Nĩ mũgeretie gũkinyĩra andũ aya thirikari ta maybe MCA wa gũkũ kana MP? Riboti yao makamwĩra atĩa? Riboti ya gũtwĩra no gũtwĩra nĩ tũkũnyitanĩra kĩmathiko tũgũkorwo ũndũ ũmwe. Rĩu no itakĩũi kana no makĩrehe kĩrĩa ta mũcumarĩ wao ũguo matirĩ maroka? makĩhete na nĩwona ciagĩtigara thikũ cigana ndikĩũi ihinda rĩao rĩa kũingĩra mangĩingĩra hĩndĩ ĩrĩkũ. Sawa sawa. No nyende twaranĩrie rĩngĩ na mũndũ ũngĩ. Ndikana nĩ mũndũ ũngĩ ũgĩkorwo ũkĩarĩrĩria family ĩno wega. Nĩguo andũ mataũkĩre na njĩra njega. Sawa. Nĩ tũkwaria nake tũbe twarĩ na mũthuri haha ũguo. Twĩre wetagwo atĩa. Nĩguo atũtarĩrie wega. Yes, niĩ njĩtagwo Mwangi wa Karanja na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa family ĩno ya andũ aya, na kũrĩ mũthenya ũcio warĩ wa Tuesday anake aya nĩ magĩire na mũtino mandigĩte handũ hetagwo Kĩhoya na magacoka magĩcemania na mũtino. Macemanirie na ngari na ĩkĩmahũra magĩkua erĩ makuĩrĩire haha no makuĩrĩire thibitarĩ. Ũguo rĩu no twĩhoe andũ a wendi mwega tondũ mũciĩ ũyũ andũ anake acio mararĩ na family ciao na maragĩtigĩra family ciao gũkũ. Rĩu ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota kũmateithia no kũmathika. Ũguo hangĩgĩa mũndũ ũngĩhota kũmateithia ciana icio ciatigwo na ciĩ thukuru rĩ no tũigue twĩna ũgooci wa Mwathani. Ũguo tũngĩhoya tondũ andũ acio nĩ andũ anini na mena family, mũndũ wothe ũngĩhutio nĩ gĩkuũ kĩu kĩao ateithĩrĩrie family ĩyo harĩa angĩhota tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩhota. Ũguo tũtirĩ na ũru gũkũ gwĩtagwo Rwathia location na no tũkenda mũtumia ũcio ahũrwo support tondũ nĩwe watigĩrwo mũrigo ũcio wothe mena mũthuri wake na matikĩrĩ wĩra marutaga anake acio nĩo marathũkũma. Ũmwe ararĩ wa gũcinĩra na mwaki ũyũ wa thitima, nake ũcio ũngĩ ararĩ partner yakwa thĩinĩ wa buying center, ararĩ vice chairman wakwa. Ũguo ararĩ mũndũ ũrarĩ na nduthi yake nĩ arakuaga indo akarehera family yake gĩa kũrĩa.
bado no cio ngirari ona family yake no tukihoya hau ndakigweta ati andu acio murigo ucio wothe watigirwo mutumia ucio na muthuri wake na ni arimia macani uguo kono honeke mundu ungiringwo ni tha no agiteithĩrĩrie mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa family ĩyo yatigwo. Marakuĩtwo andũ atatũ nĩ nduthi ĩmwe. Marakuĩtwo andũ atatũ nĩ nduthi ĩmwe tondũ matiumaga hanene kĩhoya no haha ũguo rũgongo noho macemanirie na mũtino ũcio. Koguo kũringana na we ũrĩa waiguire rĩ nĩ ngari maringire hi marĩ kana maringirwo nĩ ngari ya gũgatĩkaga nduthi ĩngĩ ĩkĩmakora mwena ũrĩa marĩ. Yarĩ ngari mũthemba ũrĩkũ? Yarĩ etagwo ngũrwe yendagia keki ngari ĩyo. Rĩu hau ĩkĩambata nĩ kwambata yambataga yo. Rĩu rĩrĩa yonire nduthi ĩrĩ mbere na ĩna andũ atatũ ĩkĩambata rĩ ĩkĩ-overtake nduthi nao aya marĩ mũkono wao maikũrũkĩte macemanirie ngari ĩyo kĩongo gwa kĩongo. Na nĩ mariboti ngari ĩno yanyitwo he ikinya rĩoetwo? Njigwĩciria kana nĩ kwaribotirwo hihi? Nĩ kwaribotirwo na tondũ na ngari no cio ciake makuire nginya nduthi ĩyo ndĩkĩrĩ borithi. No rĩu tũtikĩmenyete harĩa thirikari nĩ releasĩte andũ acio mambe mathikwo. Rĩu cira ũcoke ũgĩthiĩ na mbere tondũ ene ngari meho me life. Ndereba arĩ life ikanga rĩ life. Ũguo rĩu ũhoro wĩna thirikari no maratũrie twambe tũthike andũ aitũ. Koguo na mwene ngari ndamũkinyĩire mũgeri kwaria? Aca ndarĩtie. Ndarĩtie. Mũthenya ũcio hihi mũtino wahanĩka hingi nĩ ĩngĩ nĩ morire kana marũgire atĩa? Andũ aya marĩ na ngari marutagwo na mathenwa tondũ ngari ĩno nĩ yahũrirwo mũno nĩ andũ aya marĩ na nduthi aya makĩnyitana na itĩ. Ũguo marutirwo na mathenwa hau matingĩahotire kũra. No matiagĩrwo? Aca marĩ oho. Poleni sana. Mĩtino ya nduthi ndĩrakoretwo ĩgĩkwĩna mĩtino ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere itũũra rĩrĩ. Ũguo no gũkoretwo gũkĩte anake aingĩ mũno a nduthi. Ta rĩu nani mwanake wakwa nĩ erĩgĩte kunĩkĩrwo bara ĩyo mũkĩra ena nduthi na rĩu ena cuma kũgũrũ. Ona ũyũ ũmwe ũkuĩte gũkũ nĩ erĩgĩte kũhũrwo nĩ nduthi araikarire haha mwaka mũgima ena cuma magũrũ merĩ. Ũguo njĩra ĩyo nĩ tuonete accident nyingĩ mũno. Hau he mwanake ũngĩ ũrathikirwo haha rũgongo nake aroragirwo no nduthi. Rĩu bara ĩno nĩ ninĩte andũ rĩrĩa gĩte andũ kuma 15 no othe nĩ nduthi na angĩ matuĩkĩte cionje. Ũguo njĩra ĩyo no twĩhoe ona korwo no ĩkĩrwo bump ndĩ handũ ĩrĩ bump ũguo wothe muoka. Rĩu tũngĩhoya ona thirikari nayo ĩingĩrĩre ĩkĩre bump njĩra ĩyo tondũ ta harĩa mũrikũrũka kau mwambata harĩa ona nduthi ĩngĩikũrũka hau wĩ magũrũ nĩ ũkũmaka. Na njũrie ikuũ ici nyingĩ ironekana nĩ nduthi rĩ ũrauga bump nĩyo ĩgũtũhe solution ikuũ ici irũgame? Bump ndĩngĩtũhe solution. Kĩndũ kĩrĩa gĩkũra kwarĩrio nĩ mbeũ ĩno njĩthĩ tondũ indo ici marahũthĩra rĩ nĩ iramahĩngĩca. No ndingiuga acio ta rĩu kwatha aya marĩ na nduthi mũthenya aya gũkũ rĩ gũtirĩ ũhũthagĩra kĩndũ. Acio no njugire nĩ bahati mbaya. No aingĩ makoragwo either mũndũ akĩrĩ mũrĩu kana akarĩa mĩraa. Rĩu ingiuga andũ acio anini nĩ makũbatara kwamba kwarĩrio ndiũĩ kana nĩ semina magũtwarwo kana magũtwarwo kanitha-inĩ tondũ rĩu nĩ magĩkĩrire njano. Ũngĩthiĩ Mũrang'a maihũrĩte kuo macurĩtio, wathiĩ Kenyatta maihũrĩte kũu, wathiĩ borithi nduthi nĩ ta 500. Rĩu ũguo andũ aya mena bikibiki nĩ magũbatara kwarĩrio matwarwo semina merwo indo icio marahũthĩra matige kũhũthĩra tondũ nĩ magũthira. Na nĩ marehe burden nene mũno thĩinĩ wa mĩciĩ. Ta rĩu mũtumia ũyũ atigĩrwo ciana nyingĩ na ndangĩhotana nacio. Nĩwona nĩ ikũmũrĩa kĩongo. Ũguo andũ aya anini nĩ magũbatara mambe marĩrio tuone kana nĩ gũgũcenjia. Especially gũkũ Mũrang'a kwĩna thĩna mũno wa nduthi. Nduthi nĩ iroraga anake youth mũno. Tondũ nao nĩ macitwarĩra matarĩ na kĩharĩro. Yes.
Paxson. wana wakigwa koguo aona kwa sema manina mutino no ni arakira andu arĩa matwarithagia nduthi ndu atwarithagia nduthi yake wega tondu tugimenya mutino kumana na thikũ ici by the way kwĩna mĩtino to gũkũ tu nginya na kũrĩa no anjĩrĩte twarĩ kĩgumo na kuona twaiguire andũ makiuga ona kũu bado na to kĩgumo tu kũndũ kũingĩ mĩtino ya nduthi nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩha mũno na angĩona tigi gũtwarithia ũru angĩ rĩngĩ nĩ mũndũ rĩngĩ wa ngari agoka rĩngĩ akahũthĩrĩria aka overtake nona tondũ nĩ ũkora rĩngĩ mũndũ akĩ overtake no ndarona nduthi nĩ arona nduthi mwena ũrĩa ũngĩ no ara overtake. Yes. So avoid carelessness. Mukoro careful andũ a nduthi. Nduthi mnajua na watambua sana. Tutigate mioyo nyingi. Tumepoteza wengi sana. Rita rĩrĩ tumenyerere mioyo itu. Yes. Yes. Aya tukirikia ndio kwenda kuga atia kana ndio kwenda kuwira andu aya atia no mere rĩngĩ ma support na family ino andu aingĩ mera atirĩrĩ ma support family ino tondu mbere no kuri gutigwa atumia ri na ciana iria ci mucio uyu ri na ni ciana iri thukuru ri na ni ciana cia mahacura uguo nyina wao ri ena burden nene uguo ni abatie gu support ni mundu angihutio sawa na to ni aheana namba yake ya thimu ri mundu ngigwa mundu wa wendi mwega amu support ciana icio na ciukura kure na ithome. Thank you muno. Yes. Murori itu turatanya kwaranĩria na mũtumia ũngĩ ũmwe wa mũciĩ ũyũ. Yes. Niguo. Sawa, thank you very much. Yes, ugu niguo mundu akihana twi guku Kangema guku ni kaunti ya Murang'a. Twire witagwo atia? Marĩtwa njĩtagwo Sarah Wanjikũ na acio monete mũtino ũmwe nĩ my brother in law na ũmwe ararĩ mũthuri wakwa. Hihi wamũkire ndeto ĩno na njĩra hana warĩ kũ na nũ wakwĩrire ũhoro ũcio? Niĩ ndatindĩte mũciĩ mawĩra-inĩ makwa ta mũtugo no kũrĩ ũtukũ wa kĩndũ thaa 4 nĩguo ndakinyĩrĩirio nĩ riboti na ngĩkĩrwo ũrĩa gũkĩhana na ũrĩa gũikarĩte. Hihi nĩ mũgĩte atĩ ũguo ararĩ mũthuri waku? Ũmwe ararĩ mũthuri wakwa. Hihi nĩ mũrarĩ rĩngĩ na ciana kana? Cigana na ciana 5. Ndutaga wĩra wa gũtua macani. Pole. Mũrori naigua naigua na ciana cigana ũcoke ũhũre mathabu mũthuri wake hĩndĩ ĩyo ndarĩ ho. Nona DJ Sonia nĩ haritũ. Ũguo onake nĩ gwenda tũhe namba by the mũigana tũgĩkĩrĩirie. Nĩ ũndũ wa mũndũ nake gwenda gũ support namba ĩngĩ tũheirwo na rĩu onake no gwenda heane namba yake nĩ ũndũ wa mũndũ nake ũngĩenda gũ support namba yakwa nĩ 07 namba yakwa nĩ 0748 70 96 38. Cokera rĩngĩ no twĩre marĩtwa kũrĩa hau. Namba yakwa nĩ 0748 70 96 38. Marĩtwa rutaga Sarah Gatere. Pole sana. Yes. Pole sana. Ndio kwenda kwĩra andũ aya atĩa tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ no njaga wa kũmera no mũndũ ũngĩigua nĩ mũhutie nĩ ũhoro ũcio no eke kũringana na ũrĩa we angĩigua nĩguo Ngai amũhotithĩtie gwĩka. Hihi we mũthuri wakwa kiuma rĩngĩ akwĩrĩte athiĩ kũ na wacokire kũigua rĩngĩ nĩkĩo ũthiaga? Niĩ mũthuri wakwa akiuma ndigire harĩa mũgũnda na akiuma o ta mũtugo nĩ aumaga gũthiĩ gwetha ũboco wa mũthenya hwaĩ-inĩ na akĩnjĩra amba thakambĩ tondũ no kuo akĩrutagĩra mawĩra make. Marĩkũ? O mau ma nduthi. No atwara akuaga na nduthi? Koguo niĩ twatiganĩte o wega. Ũcio mũtino wonekana ona matetwarirwo thibitarĩ? Matiatwarirwo thibitarĩ tondũ makuire hau. Marĩ atatũ? Ũmwe nĩwe warĩ atwarwo thibitarĩ no ndakinyire ũcio njirani. Pole sana. Tuhe namba ĩyo rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũ support harĩ ũguo.
0748 70 86 38. Sawa sawa, pole sana na nijua ndio amekunyipia nimekusupport kwa hiyo akoro kirorera hau guo no iwa nigo thaine nemo no koguo support family no twahe namba ingi twahe namba ya mundu wao na twahe namba ya mutumia wa umwe wao koguo no koro kimanyitira no koro kimasupport no koro kirugama na mucio tiguo DJ Sonia. Yes, no gukuga tunyitanirire. Yes, niguo yes ndigo cia ndo ngito kuongerera kuma guku kundu gukiukaine ta Kangima guku ni county ya Murang'a. Ni njitagwo Paxson Chege wa Gunya. Na ni njitagwo Muthoni wa Maina ngirugamira DJ Sonia. Asante sana na hali ni Akikuyu online media thogia kama gweta ri ndio mwana kamera twina DPP yes. Kikuyu Star na Chumamoto Media. Chumamoto Media. Yes, yes. Gawa mwa murathime. Asante sana.